Akira vine mora vine Uge kagana jamu kugagate Nesia divine bata Ujiwa yoka Uge menyo igame Kenyuma teko nenyua Uga Nana buga toka Eko toka tewa kai Enayo ranjua bota Enayo ranjua bota Koto vibeire Ewa toreo Koto yahiki Opatore rumu Woko igoro Oye magia Toki nyanto video gire Woko kwe na rumu Pasi Nero kanaleji hulu Igwa hikine kisi Ena oranyua bota Koto vibeire Ena oranyua joy Nawe mohiki Tuguthimĩire nĩguo rĩo tũgũbore tũgũtware rumu. Waithaka wa Jane kana ũrĩa ũnanagio Karaiko Master nĩararĩ na mũgithi kĩrabu-inĩ kĩmwe kũrĩa mwena wa Kiambu na aragĩcanjamũra macambĩki ake ota mũtugo, na ta ũrĩa ũrona video-inĩ macambĩki maihũrĩte kĩrabu-inĩ kĩu kũihũra kuonia nĩmendete Waithaka, nake Waithaka agakĩmahe performance njega ĩrĩa mendete. Harĩ nyĩmbo iria ara-performire he rũmwe macambĩki marendire mũno na rũrathiaga ũũ: na ngirathi nĩmũragire mũgĩikanĩrĩria maũndũ mũkiuga atĩ nĩciathirire bata, na rĩu nĩyoka, rĩu kĩnyue njohi tuone, nĩnyuo nĩtũkũmĩnyua, tũrĩe gatere na no tũgacoka, nĩtũĩ ũtonga nĩ wa Ngai. Nayo wanyu thonda ũtũthimĩre nĩguo tũrĩo, ũtũiye ahiki, ũtũbore, ũmatware rumu gũkũ igũrũ. Na rĩu kwĩ macambĩki marehete mawoni mao comment section, ta James nĩacangĩre na akauga, "Ai Waithaka, uko sure hiyo si personal, but anyway I love your performance, you are always a vibe."